Matura ma Kimandi na Bugiti mwena wa Gatanga ya Rugongo Murang'a manyitithanitio ni farao imwe ya kilomita 4 na kwa ihinda ria kinyo mieri na riu aikari aya marauga ni meheranitio thutha wa marori maritu makuite indo cia waki wa bara cia mau guku Murang'a kuhitukira haha na gucungiriria wanangiki munene. Taru hindi ngi ndiragiraga ni nyendagia marigo ngendia nyeni ndiragirite nyeni na guku Kimandi ciothe irathukia marigo mothe maraitikire na guku ni undu wa barabara ino twatua macani turamatwara center ya Thama Rugongo bara ino ni rathukitie muno marori ma Musaina raihurite marima ngari cia macani tirakinya center ya gwitu nginya ciana ici ciakwa ni ndu wa kiroko ndenda nduthie ngire mwana ndingiragira. Na riu aikari aya na atongoria ao makihinyiriria mwene kandarathi iyo kumariha ngarama na njira ya gucokia guoko na kumathondekera bara. Tariu ngari ona nduthi oraikaraga he wiki ni urakora urathi garage maita meri kumithondekithi tondu ni uhurire tariu marima maria muona tukihitukira na hau ne muona ni marima ona nyue ngari muraigua ni rasturago na kuona bara irakinyite handu itangihitukika kaimana nginyagia ni nduthi. MCA wa guku Kariara Gicobe wa Batia unyitaniri-ini na itinga ria macani mwena uyu ria Ngere ni mambite kurimithia bara ino na kiragita niguo gucoke guitwo mahiga na riu aikari acio mararutira mukana ene kandarathi acia barabara cia mau kwaga kuhitukiria marori mao guku ringi. Oende mbeca cia murimi cia hutio cikituika ni cigwa kabara ukora challenges cio igikorwo ni rihutia murimi marihine thiini wa marua maria ndimwandikire muthenya wa umuthi ni ndamwira ithuĩ ta society either a commit ati ni arituteithagia ku maintain bara ino wakorwo ti uguo tutire na choice ithuĩ no kuhinga tukuhinga barabara. Ritana riu ni kuria guothe kwina tabarira nene cia waki wa bara gutigagirirwo barabara nini iria ci mwena ucio na iria ihuthikaga ni aikari itinathukangio. Ngiribotera Inooro TV kuma Kimandi Bugiti Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.